Thank you so much for subscribing. Thank you so much for coming back. It is a sad day and also sad afternoon after Nakuru couple gũkorwo lose all their 5 babies. Ciana icio ithano irakorirwo igĩciarwo on the 1st of February, that is yesterday. Bahati MP Irene Njoki ũrĩa gũcereire the couple thibitarĩ kũmahe iheo after the good news atĩ the two nĩ makorwo magĩtanahĩrwo na 5 babies at once. MP ũcio wa kũrĩa Bahati kaunti ĩyo yao maumĩte ya Nakuru Irene Njoki nĩ akorirwo akĩyumĩria hamwe na andũ aingĩ ta ũrĩa ũrona mbica-inĩ ici ndĩragwĩkĩrĩra screen-inĩ, magũthiĩte kũmahe iheo na Bahati MP nĩwe wakorwo ũkĩrugũria ndeto icio, akorwo agĩci-share through social media page ciake atĩ the Nakuru couple that was blessed with the 5 babies, all the 5 babies have died. Simon Ndung'u Kinyanjui wa mĩaka 28, who is a 2NK Sacco driver, arakorirwo akĩhũrĩrwo thimũ mũthenya wa ira arĩ thabarĩ-inĩ kũmenyithio atĩ mũtumia wake Margaret Wairimu wa mĩaka 25 nĩ akorwo akĩingĩra theatre. He was a happy dad thutha wa gũkorwo akĩmenya atĩ mũtumia wake nĩ akorwo agĩtanahĩrwo na 5 babies at one, akiuga they already had 1 kid, so in total mara end up gũkorwo na ciana 6. Na hau nĩho Kinyanjui areyumĩririe na kwaria na andĩki a mohoro agĩkorwo agĩtia ũteithio kana akĩhoya andũ a wendi mwega meyumĩrie makorwo makĩmateithĩrĩria, na hau nĩho tũronire mũmbunge ũyũ wa kũrĩa kwao Bahati kaunti ya Nakuru Irene Njoki akĩyumĩria hamwe na Akenya aingĩ mũno magĩcoka makiuga atĩ mwana egũciarwo in an African setup, it's good news, na koguo nĩ marakorirwo makĩyumĩria na iheo. But sadly mũthenya wa ũmũthĩ this afternoon MP of Bahati Irene Njoki nĩ akorwo akĩruta ndeto ici ciake atĩ the 5 babies have died. Nĩ ndeto iria itukinyĩire ihinda rĩrĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũnengereria iria ikwĩyumĩria makĩria. Make sure nĩ wa subscribe, tucemanie in our next video.